Yokia geithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranya mukirori utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega maria tugucemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro turone mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi muthenya uyu uri muthenya wa mbere wa mweri wa 10 mwaka wa 2023. Muhoko wakwa ni ati watinda wega. Gikuyu akiuga kuri atumia na maikirio. Maikirio ni hindi ria mundu athie kana matuko matene mutumia ni akuaga murigo na yethaga tumahuti ta mathiru guo agekira mugongo niguo ndakandwo. Riu hindi ria atumia mangiathire kuharaihu ni magithia mari atumia kihiri hari uri uriaria na hari uri wira wake no gwitikia. Riu magikiuria uri kwaragie ni ugaga nyuma wiki tuma na maikirio tondu ucio ngindanateithiriria. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua kwiyeherania mihang'o-ini ya kunyitithania gavana wa Meru Kawira Mwangaza na atongoria kaunti iyo makiuga muingi na atongoria Meru nio mari na itua ria muthia. Kamiti ya kuhurana ungumania ya EACC kuyukia mugunda wa eka 5 na uria ni wa muigana wa ciringi milioni 345 tauni-ini ya Naikuru uria wegwateirwo ni andu kiumbe. Dudu ya athuri ya kiama kuruguria waki wa thingira wa kiama mwena wa Dagoretti guku Nairobi itanya inene ari kurimira na kugitira kuhaguka kwa unduire wa Mugikuyu. Na nyiti temiru honge-ini rwa guthaitira maria maturigiceirie gucakaya uria tauro cia utheru cia iretu na diapers cia ciana ikoretwo igitaya guhatari kihariro na guthukia maria maturigiceirie. Orege mwirori mwende gakunyita ogeni thiini wa mutamburuko wa mohoro jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni maniriire kwiyeherania na miario yothe ya kuiguithania ndugamano ya utongoria iria gumeire kaunti ya Meru. Riu Rigathi akiuria atongoria aria athure o ndumwe na atongoria kanitha kuma kaunti-ini ya Meru meigirire ndeto ino. Gachagua uria nyitanire na etikia kanitha wa Methodist wa Kaero gicigo-ini mbunge kia Igembe ya Rugongo augite ni thina wa Meru no tie gutwithanio ni atongoria a Meru ugwa kimoria meke mituki niguo matikahingiririe muingi wa mwena ucio kugunika na tabarira cia uthii wa nambere. Mohoro wa Gunya na ripoti ino. Muthia munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nionekete guikiria mwoko ngucanio cio atongoria iria ikoretwo igithie na mbere kaunti-ini ya Meru gatagati ka gavana Kawira Mwangaza na munini wake Isaac Mutuma thutha wa kugeria kuiguithania iria ya kwa ihinda iraya hatari na umithio. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Gachagua uria nyitanire na etikia kanitha-ini wa Methodist wa Kaero hindi igongona rio muthianireire gwithamba moko atongoria ya Meru kuona igeria riake kumanyitithania nire ringite ihiga. Riu akiuria atongoria kaunti ino guikara thi na gwetha kihonia kia naihenya. Watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Mimi ningetaka kuomba Governor, Deputy Governor, Senator, Mithika Lenturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. Undu riu wonekete gutiga gavana Kawira Mwangaza hatika-ini ya kuhagurwo kuma giciro-ini giake ni MCA sa bunge ya kaunti ino ya Meru aria kwa ihinda riri mari mutaratara-ini wa kwambika ndereti ya kumuhagura bunge-ini no undu uria riu wambitie kunyitwo mbaru ni atongoria gathingi kaunti-ini. Ukiona wewe unabaki peke yako ujue wewe uko na kasoro kidogo. Kwa hivyo sisi kama tuko 12 members of parliament, 69 MCAs
Hao ni karibu 82 leaders. 82 leaders wanaweza kuwa kweli ni watu ambao wameharibika kichwa. Kabla ya Desemba, gavana wa Kameme atakuwa amesafiri kwa ile maneno naendelea huko, hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Mimi nimetafuta amani Kericho, imepatikana. Kiambu kulikuwa na shida, nimekuwa na mkutano na viongozi usiku mpaka karibu asubuhi, tunatatua shida. Mwangaza ule ukoretwo ng'ethanĩire na munino wake Isaac Mutuma na MCA sabunge ya kaunti ino ya Meru nĩang'athirie gwikinyia igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ no ĩndĩ munino wake Isaac Mutuma nĩegwikinyĩtie ũndũ ũrĩa wonekete kwĩhĩrĩria mĩeke yake ya kwĩrisha kũhagũrwo nĩ MCAs gũkũ rĩgathĩ rĩa atongoria ya gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Meru ndũnahĩtũkwo nĩ ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa bara cia atongoria. Sitaingilia hii mko nayo, mimi nilishindwa kura, nikapewa kazi na rais. I am comfortable there. Sasa nyinyi mnafikiria nitakuwa wasimu kuja kusunguka hapa na niko na Kenya yote ya kutembea? Kwa hivyo sasa nyinyi fanyeni kazi yenu, tutawasaidia, lakini Meru hatutaki kuendelea kuwa na aibu. Hii Meru is very important to President William Ruto anaye. Bila kura ya Wameru, rais na mimi hatungekuwa kwa ofisi. Na sisi tungetaka kusema Meru ikikosa maendeleo, rais na mimi tutahuzunika sana. Igũrũ rĩa maya Gachagua nĩahinyĩrĩirie bata wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũthingatithia ũrũmwe makĩria harĩ gũtetera mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. If I find any leader katika hii mlima anatumika kugawanya hii jamii, nitamtangaza mchana. Gerivotera Kameme TV jitagwo Mohoro wagunya. Thirikari nĩranĩire nĩgũthiĩ na mbere kuongerera ithabu rĩa namba ya arutwo arĩa maragunĩka na mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ nĩguo kũhotithia arutwo kuma icigo-inĩ iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ ng'aragu gũthiĩ na mbere na mathomo. Akĩaria kanitha-inĩ wa Deliverance Church International mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte mũbango wa thirikari wa gũkinyĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ ndũrĩ ũracenjia, na thengia ya gĩthomo thirikari nĩ harĩrĩirie kũgacĩrithia ũrĩmi, mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũhũra njeki onjoria anini. Namba ya arutwo arĩa maragunĩka na mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ mwaka ũyũ yongererekete kuma arutwo milioni 1.2 kinyagia arutwo milioni 4, na mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra o mwaka namba ĩno nĩ yongerereka makĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ya mathomo, thirikari nĩ harĩirie gũtigĩrĩra arutwo icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu nĩ maramũkĩra irio mathukuru-inĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. Unajua saa zingine wale ambao tuko na chakula nyumbani hatujui ya kwamba kuna nyumba zingine hakuna chakula. We must be sensitive. And that is why we are doing what we are doing. So mambo ya elimu ni ya muhimu kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. And we must do it in an affirmative manner. Ruto ũrĩa kwaragia kanitha-inĩ wa Deliverance Church International mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi nĩ eranĩire mũbango wa thirikari kũhũra njeki sekta ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke iganaine, akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa augĩte nĩ ũrahe mweke arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa, kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Ruto augĩte kũhĩtũkĩra ngirimiti cia ica ikuhĩ iria Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri ngũrani, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mweke wa kwĩgwatĩra mawĩra nja ya bũrũri kana kũhĩtũkĩra tabarĩra ngũrani iria thirikari ĩratwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. We have signed bilateral agreements
ambayo ni ya skilled jobs and professional. Watu wa UAE wanasema wanahitaji wafanyikazi. Saudi Arabia, mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana, naenda kuweka sahihi, wanahitaji wafanyikazi 1500. Na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan. Hamwe na tafarira ingi iria thirikari eranire guthie na mbere gukinyaniria ni kuhura njeki onjoria nini kuhitukira waki wa thoko na gutigirira arimi ni maramukira fataraitha ya raithi niguo guciarithania irio na kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini. Ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa. Hadini Kameme TV gitagogena wa Wadurwa. Kugina kuo mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni eteteire na agatetera miario ya wiguano iria irathie na mbere akiuga ndari na ucukio wothe kana thiritio yothe na thirikari. Kalonzo eteteire thutha wa kunyitanira na utongoria wa thirikari thingira-ini wa iregi hindi ya kigomano gia guthaitira maria maturigiceirie mweri muhituku. Na toria Mohoro wa Ndung'u aratariria utongoria wa Kalonzo miario-ini no ukoretwo gicukirwo ni gikundi kimwe kia atongoria thiini wa ngwataniro ya Azimio magikuya kwaya hihi Kalonzo ni araraniria na thirikari keheri-ini. Mohoro wa Ndung'u na riboti ino. No ikundi itiganite kwiturura mbere ya kamiti ya wiguano cikaro-ini cia Bomas. Tongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka uria ratongoria mwena wa Azimio augite na mwihoko meri ino ni kurehe kionia gia gutura haha agitetera thutha wa kwirikana ni arathigana Azimio kuri thirikari. Mimi Kalonzo binafsi nina interest in, but as an Azimio la Umoja One Kenya leader, I was asked to lead our team and I'm trying the best I can. No, I was not really exactly asked, we discussed. Nikasema mahali hiki tumefika, wacha sasa tupatie msukumo wa mwisho. Na nikamshukuru William Ruto kwa sababu yeye pia ameunga mkono mambo haya. Kalonzo uria ukwaragia igongona-ini ria kuhothithia mbeca kanitha-ini wa ABC Kathiani Machakos arauga thirikari no nginyagia igirire gutigirira Mukenya ni aurwo ngarama ya iguru ya muturire, akiuga mirurungano iria yatabanirio ni Azimio ni kionereria gia bururi muhutu. We continue to tell our people we did our best. Tuliandamana tukasema maisha imekuwa impossible, amusiki, wacha miaka inayokuja Mungu atujalie. We remind you, you cannot develop a country with heavy taxation. Gukire ugwa atongoria reme kumagariti Kalonzo kuma ikamba-ini ni mahurite uteti wa 2027 makiuga Kalonzo no nginyagia akorwo metha-ini yakwa ya thirikari guku governor wa Machakos Wavinya Ndeti agiukirira munini wa president Rigathi Gachagua uria ugite ni akoretwo akinyoruria utongoria wa Kalonzo. Mtu akikudanganya ati ataingia hiyo kambani bila Kalonzo, they are wasting their time. Hapa ni watu kupatiana heshima na kufanya kazi pamoja. Na sisi hatufurahi, we are not happy when somebody comes here more than 30 minutes, the person you're speaking about is His Excellency Kalonzo. Hata yeye anasemanga anapenda kuongea ukweli. Rigiji, ukikuja ukambani, pea wakamba heshima. Usitukane Kalonzo. Kwa sababu akianza kuongea Kalonzo, akiendelea Kalonzo, akimaliza Kalonzo. Na sisi tunasema this is our father. If you don't respect him, we will not respect you. Mimi hata ukiniwekelea buduki siachiri marafiki zangu. Siasa ikuje isikuje, mambo ikuwe mzuri. Huyu kijana anaitwa Kagombe alikuwa mtupie wangu kamutuka mkono kubeba file, saa hii ni mbunge. Mwena-ini wake minister wa Wajoria Moses Kuria nikitie mugambo wake wigie mieri iri rathie na mbere akiuga ndereti ya ugai wa mihaka ni ibatie ikirirwo ni kamiti ino na njira ya kuhiuhia mihango ya gutabarira uthondeki wa IBC njeru ona kugacirithia mitaratara ya ithurano ciena waragania. So in between inaonekana shida ya dialogue in Bomas is really not it needs to be localized somewhere around hapo kwenu. Moses Kuria, go and talk to them, localize kidogo. Ile kazi unafanya pale katika mambo ya dialogue, mambo ya bipartisan,
Mimi kwangu niko hapo ndani kabisa. I am one person who is supporting this bipartisan talks fully. Na sio kwa sababu mimi ni muoga. Hata watu wengi mimi wananijua mimi ni mtu ya vita. Lakini vile mimi mnajua ni mtu ya vita. Ikikuja mambo ya amani, mimi ndio mtu ya amani zaidi hata vile mtu wa vita. Cikaro cia mĩario iguano igacokeria rũciũ mĩhang'o ya gũthikĩrĩria ikundi itiganĩte igĩtanywo gũtirĩhwo kerĩ nĩguo thutha ũcio kamĩtĩ ĩno iharĩrĩrie riboti ya mũthia. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mwirori mwende njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre o hanini ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ areganĩte na ndeto atĩ thirikari nĩ remetwo kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme hamwe na maburoka sekta-inĩ ya kahũa. Akĩrĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru, Gachagua nĩ ahithũrĩtie ũrĩa we na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi makoretwo makĩrega mahaki kuma kũrĩ tũrĩanĩme tũtũ nĩguo matigane na mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. Gachagua augĩte ona gũtuĩka kũrĩ na moritũ kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme tũtũ, thirikari ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ agunĩka na thithino yake. Haro ya kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme sekta-inĩ ya kahũa ndĩgũthiraga ya tĩra. Ĩno nĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua mũthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Meru, akiuga mogarũrũku marĩa thirikari ĩtanyĩte gwĩka sekta-inĩ ĩno no magũthiĩ na mbere. Umeona watu ya standard, watu ya fitina wakisema ati tumeinua mkono ati tumeogopa makatelo. These fellows are difficult, but we are with them hapa kwa hapa.
wameibiwa wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale, wanapiga tu mateke. Gachagua ni ahithuririe uria turieni mitutu tukoretwo tukigeria kurugamia mogaruruku sekta-ini ya kahua, akiuga we mwene ni ereirwo ciringi 2 hari o kilo ya kahua iria yendio guku, nake minista wa urimi Mithika Linturi akirirwo kuheo ciringi milioni 30 niguo mateanirie mogaruruku o mothe sekta-ini ino. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 milioni, akawaambia watembee, huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga, nikawaambia watembee. Gachagua ni oritie arimi kugia na ukiririria riri thirikari yambiriirie mihango ya gutabania mogaruruku sekta-ini ino, ona thengia wao gukorwo na kibarua kirito gia kung'ethanira na mburuka ici. Unajua kutoa simba nyama kwa mdomo si mchezo, lakini tuko tayari. The reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena, wakauza uoga, wakaleta crisis, ikakuwa suspended another 1 year. Kuringana na Gachagua, mogaruruku maya matanyitwo gukorwo makioya ihinda ria ciumia 4 gukwakirira arimi ni marihotaga kwendia kahua kao mabũrũri-inĩ ma nanja na njira ya imwe kwa imwe. Tumekuwa Colombia, tumepata soko. Hivi karibuni kuna watu wanakuja kutoka Marekani ambaye tunaongea wanunue direct kwa mkulima bila kupitia kwa hawa mabroka. Ihinda-inĩ riu thirikari ni iranĩire kugacĩrithia na gwetha thoko njerũ ya mĩraa, o ũndũ ũmwe na kugacĩrithia ũrĩmi wa iria, marigo, macadamia, avocado, macani na kahũa gĩcigo-inĩ gĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Isiolo na Tharaka Nithi, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ aici a mahiũ, ĩkiuga no ĩgũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra nao, gũkũ ĩkiuga nĩ kuongerera maabitha borithi a mũhohio gũtigĩrĩra ũici ũyũ nĩ wahuka kaimana. Rais amesema na wasikii, amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Na wasikii. We are going to sort out this nonsense once and for all. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũkia mũgũnda wa ĩka 5 na ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi milioni 345 taũni-inĩ ya Naikuru, na ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. EACC ĩiyũkĩtie mũgũnda ũyũ thutha wa kũhotana cira ũrĩa yambĩkĩte igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2018 ĩgĩkuruhania Saleh Chepkole, Titus Kipkemboi na ũrĩa warĩ kamishina wa mĩgũnda Wilson Gachanja, oro ũndũ ũmwe na kambuni 2 cia andũ kĩũmbe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Aldai mũtigairĩ Jim Choge. Mwaka-inĩ wa 2018 kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yambĩkirie cira igoti-inĩ rĩa Naikuru ĩkĩenda mũgũnda ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe ũcokerio mũingĩ, na kũrĩa EACC yahotire cira ũyũ tarĩki 22 mweri mũhĩtũku. Akiaria na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC rũhonge rwa South Rift Godfrey Oyugi augĩte nĩ ũhotani mũnene kũrĩ kamĩtĩ ĩno, oro hamwe na mũingĩ thutha wa mũgũnda ũyũ kuma moko-inĩ ma andũ aya arĩa mararũgamĩtie waki wa tabarĩra cia mũingĩ. In this case, EACC has recovered about 5 acres of government land belonging to the Ministry of Housing and Urban Development within Nakuru Town Centre, which had been grabbed by private individuals through private companies and proxies. Now, the land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Oho, Oyugi nĩ augĩte marĩ na mũtaratara wa gũcenjia title deed ya mũgũnda ũyũ nĩguo gũcokerere ministry ya mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to 2 individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company. Now, the judgment in favor of the commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land
and order that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. Oyugi ni athiete na mbere kuria aria mahahamite migunda ya muingi kwiyumiria na kuneana indo ici kuri kamiti no niguo guthengia mutaratara munene wa igoti na kuria uriaga ihinda na wanangiki wa besha. Now the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the registrar to have new title issued in the name of the government as ordered by the court. Once ready, EACC will hand over the title to the government. Oho ni athiete na mbere kuga kuri na maafitha thirikari aria mahahamite indo cia muingi na no meguthie na mbere na kuitana nao kinyagia macokerie muingi indo ciao. EACC will want to send this message to all persons holding titles to grabbed government land in this region to voluntarily surrender the same to the Commission instead of waiting for costly and lengthy court processes which will nevertheless see them surrender the property at the end of the day. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugitigana na icio iri ta njira ya kurimira na kugitira kuhuka kwa unduire wa Mugikuyu, ndundu ya kiama ni ruguritie waki wa mathingira kenda kuringana na mihiriga kenda ya Ugikuyu mwena wa Ndagureti ya Mohoro kaunti-ini ya Nairobi. Akeria hindi ya kuruguria waki umuikarigiti wa kiama giki Ndungu Gaithuma augite waki wa thingira uyu ni uguteithiriria no korwo na kiguni kinene kuona ni urihuthika kuheana motaro kuri mbeu njithi ona ningi uthomithania kirira kia Ugikuyu tore wainaina wa kiarie aratariria. Hindi ya kuruguria waki wa mathingira kenda maunduire wa Mugikuyu mwena wa Ndagureti kaunti-ini ya Nairobi, igongona riri gitongorio ni athuri a kiama. Kigongona giki kiria kiuikaine ta thingira wa kiama gigwakwo mugunda-ini uria uheanitwo ni kanitha wa St Paul Orthodox Kagira na gigukorwo gigithomithia muingi bata wa kuhimbiria unduire wa Mugikuyu hamwe na meikarire miega ta uria mutongoria wa magongona Matura Nguru Njathi wa Mbati aratariria. Tuhetwo ni kanitha wa Orthodox aria tunyitanagira nao unduire witu nao na magatuhe haha niguo tuhote gwaka handu ha gutarira ciana citu mwana witu wa mwanake na mathingira ma twarikia kumaka ni tukorona riria tutararuithia ni turikoragwo tukianake aria mekuria bara aria magite njira tukamatarira guku. Father Paul uria niwe mutungatiri kanitha-ini uyu wa Orthodox augite hatire kigiririria kia mundu o wothe kurumira unduire hamwe na witikio wa kanitha. Thingira nikuo gutuagirwo matua megi utongoria, utonga, wonjoria, kihoto hamwe na unduire wa Mugikuyu na thingire ni ugukorwo na nyumba 10 ikirugamira mihiriga kenda ya Mugikuyu. Mugikuyu akoragwo na mihiriga kenda na iragwo ni kenda muiyuru no Mugikuyu ndagitaraga ciana ciothe nikio tugitigagia hau tukauga ni kenda muiyuru. Mucii uyu wina nyumba 10 na nyumba ici 10 ni cia o muhiriga wina gathingira kao uria ungi wina gathingira kao tugacoka tukigia na nyumba iria turauga ni iria ya Gikuyu na niguo thingira uria munene uria uriciragirwo uria tugukinyaniria matua maria matuo ni mihiriga iria ingi yothe. Muthuri Timogwe wa Wanjuhi niwe mutongoria wa kanju ino kaunti-ini ya Nairobi na augite thingira-ini uyu nikuo marirehaga iheo na ciagimara na kumathomithia mitugo miega ya Ugikuyu. Turia turaruithagia ciana turaciruithagiria irathi no riu o ciana iria ithiaga thingira ni mathingira 10 na ni tuongereire mangi maigana ona ni undu wa capacity ya ciana koguo muno ni irathi haria kana iganda
haria ciana citũ irukaga kũruithĩrio. Na rĩu kanjũ ĩno nĩ yendekithĩtie gĩkundi kĩa atumia kĩa Nyakenyua kũrĩha airĩtu anini thingira-inĩ ũyũ na kũmathomithia maũndũ megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ta kũruga, gũtuma ciondo hamwe na gũthondeka mĩgathĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Tugetigana na icio, kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩtanyĩtwo gũikia kura mũthenya wa rũciũ kũhĩtũkia kana kũregana na rĩendekithia rĩa gũtũma maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ makagacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Haiti. Rĩendekithia rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũmba mbũtũ ya kĩmabũrũri ĩgĩtongorio nĩ Kenya ĩrĩa kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ bũrũri-inĩ ũcio na gũthingatithia thayũ na watho ũrĩa ũhagũkĩte bũrũri-inĩ ũcio. Itua rĩa kana bũrũri wa Kenya nĩ ũgũtũma maabitha a borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti kũiga thayũ ta ũrĩa President William Ruto eranĩire rĩkamenyekana mũthenya wa rũciũ rĩrĩa kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩtanyĩtwo gũgaikĩria rĩendekithia rĩu kura. Kũringana na mĩtaratara ya ũrũmwe wa mabũrũri, rĩendekithia rĩrĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũikĩrio kura nĩ mabũrũri 9 harĩ mabũrũri 15 marĩa mombĩte kanjũ ĩno ĩrĩa ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtua matua mabata megiĩ ũgitĩri wa ũrũmwe wa mabũrũri. Thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ bũrũri wa Amerika, Kenya ĩtanyĩtwo gũtongoria mbũtũ ya mabũrũri matiganĩte gũthomithia maabitha ũgitĩri ya Haiti ũndũ ũmwe na kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria igũmĩire bũrũri ũcio na gũcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Oho mbũtũ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgitĩra icigo cia bata bũrũri-inĩ ũcio ta iharo cia ndege na icukĩro cia meri. Itua rĩa President Ruto rĩa gũtongoria mbũtũ ĩno nĩ rĩtũngĩtio ũregani nĩ ikundi itiganĩte cia Kenya makiuga borithi a gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na imaramari cia Haiti ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ Minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Alfred Mutua. So we cannot give up on Haiti just because other foreign interventions have not worked. Indeed, the belief in the world right now and which we believe in is that this Kenyan-led mission will work because it's structured differently. It's structured differently and will be able to work. Mutua nĩ athiĩte na mbere kuga ũtongoria wa bũrũri wa Haiti nĩguo hoete Kenya ingĩrĩre gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Gĩtarũ gĩa Caribbean arĩ nĩ hamwe na mabũrũri ma Jamaica, Bahamas, Antigua na Bermuda nĩ meranĩire kũnyitanĩra na Kenya mĩhang'o-inĩ ĩno. Bũrũri wa Haiti ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kuma rĩrĩa gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩahithũkĩire thingira wa iregi bũrũri-inĩ ũcio na kũraga President Jovenel Moise mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka wa 2021. Mwĩrori mwende njĩtĩkĩria o rĩngĩ tũthũmũre ndũgathiĩ kũraya nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua
riu no wambia gwikoa na mucerana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundwara karabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia tha ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no wageria we moru kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasi gwito turaire tukigua mbuna kuu barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niye wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimo ni kulima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Mwiroreri mwendio ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na ni ati miaka 6 thutha wa thirikari kurugamia uhuthiri wa maratathi ma minyore kumana na uthukangia wa maria maturigiceirie riu Pampers na tauro cia utheru nicio cioete ithenya riri na gucungirira uthukangia wa maria maturigiceirie na gikiro kinene na toria mwandiki witu gitawa Wanjikwana atariria ataramu maria maturigiceirie maugite makiria ma daipa 300 ni ihũthĩkaga o ndagĩka kuria nyingi ciacio irigagĩrĩria ciara-inĩ na ingĩ kũhinga mĩtaro ya maĩ ma gũte gĩko kuona nyingi ciacio itifuthaga. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Nĩ mũtamburuko wa kĩara kĩa Dandora. Kĩara gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciara iria nene mũno bũrũri-inĩ gĩgĩikarĩra mũgũnda wa makĩria ma ĩka 30. Gũkũ tũgacemania na Simon Kuria uria no muini mihango-ini yake ya oro muthenya agĩetha ũboco wake. Paliponania pana njia lakini nona inia yetu ikishia kwa njia juu tulichimba visima tukalikangamia. No ona kĩara gĩkĩ kĩrĩ wabici yake Kuria rĩu nĩ mũmaku. Pampers ici nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ndũngĩaga o begi ndĩngĩaga Pampers kwa njia 5 kana 10. Andũ maitaga ũgaturwo kĩrĩma nĩ matinga maya magatindĩka. Ũrĩa maratindĩka rĩ ũrĩonaga irima cia gũkũ Dandora cia takataka wĩ taũni nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa Pampers andũ ici itirabutha. Samuel Goko mũikarĩri gĩtĩ kĩara-inĩ gĩkĩ oigĩte ona kĩanĩrĩirwo kũihũra mwaka-inĩ wa 2001 kĩara gĩkĩ nĩ kĩamũkagĩra kilo milioni 2 cia gĩko oro mũthenya. Virginia Nduko agĩtarĩria Pampers na tauro cia airĩtu cia ũtheru cituĩkĩte gĩtango. Nĩ horo wa mĩaka kuma 10 nginya 15 rĩu mĩthiru nĩguo kĩũndũ kĩu gĩũkĩte tondũ tukiuga hau gabere andũ a kawaida matiagũraga no riu kila mundu ni arafodi kugura tondu kwinenge nginya ya 30 iraringana na muhuko waku kuri uri hana. Pants siko nyingi sana. Wewe kwenda kulalua karatasi ni kama sundi za unapata zikiwa tupu. So unajua sasa mtu ameshazitumia zimetupwa. Sasa zingine utashika tu na iko kwa hali yako. Mwena-inĩ wake Catherine Baisi afitha kuma ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie nema akionania kwa kũiganĩra nĩ ũtei wa gĩko gĩkĩ. If you throw waste in the open, it will still come back to the child. You will step on the waste, it will rain, it will go into the waterways, you will go and fetch the water, come back, drink that water, you will be sick. Cithondeketwo na mĩnyore na indo ingĩ citabuthaga Pampers cirĩ na ũhoti wa gũikara makĩria ma mĩaka 500. Riboti ya ruhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa maturigicĩirie UNEP ĩkĩonania makĩria ma diapers 300 nĩ citeagwo oro ndagĩka ĩmwe. Nĩ atĩa tũngĩanjia gwĩciria ũhoro wa sanitary pads na Pampers? Ciana nĩ citũ, airĩtu nĩ aitũ, atumia nĩ aitũ, na ndĩ ũmwe wao.
Uhoro uyu wa gukorwo sanitary pad ikundo guothe, it makes us lose dignity. Mwaka-inĩ wa 2021 bũrũri warĩ na kambuni 7 cia ũthondeki wa diapers na kuona citirĩhagĩrwo igoti nĩ cikoretwo cikĩhũthĩka na njĩra nene gũkĩrĩkana mwana ũmwe no ahũthĩre diapers 4,000 nginyagia 7,000. Eva Muhe abitha kuma kanjũ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi akiuga ũyũ nĩ ũgwati. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Rwai kana ta Kang'oki, Thiwasco, the lagoons, sewer lagoons, ukoraga after screening kiria gukora ati nikio waste, solid waste that iramagia few ni sanitary pads na condoms na pampers. Ni uko imagine mitukanio yothe ithini wa siwa na mai macio waikuruka kianda no he mundu ramanywa. Tiga kiara kia Dandora giko giki gitingihithika riigiriro-ini ria demu ya Kiserian county-ini ya Kajiado. We are now looking at the producers of pampers to see how this waste is managed once it is used. Kĩeha ati mai ma demu ino mahuthikaga ni aikari a Ngatarungai, Kiserian na Ngong na wategia thamaki magithii na mbere na wira wao. You see all those heaps of waste that you see on the roadside. Now we are talking about El Nino. Where are they all going to end? They will end up in the drainage. Finally, they will end up in the rivers, which are our sources of water. Kuma Kiserian tugekinyia kiara-ini kia Nanyuki county-ini ya Laikipia kuria rugano no taruru na tiga diapers giko gia thibitari kirio kuo thirikari na honge citiganite cikiorio gwika mituki kuhurana na thina uyu. Ici ciroka na thibitari tunini tondu kirora thibitari icio citire na nyamu iri ya gucina nyamu iriku, so ni mekiraga tutakataka-ini na akina chemist iria ciraruta wira wa mathibitari. Rihoti wa guthukangia maria maturigicĩirie gikundi kimwe mwena wa Mathare ni kiambiririe kuhuthira diapers uhandi-ini wa miti. Chimba shimo kama futi moja hivi, kwanza tunaweka pampers kwa ground, kwa hiyo floor, hiyo base hiyo shimo, then tutachukua hiyo miti tunaweka, tukishaweka miti tunachukua tena pampers nyingine tunaweka inazunguka hiyo miti kando ya miti, alafu tunaweka mchanga, tunamwagilia maji. Joab Oluoch muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ agatariria gĩtũmi gĩa gũtũmĩra diapers. Unajua pampers ina retain hiyo maji, naweka hiyo maji kwa muda, na pia at least ile kinyesi yenye iko ndani iko na nutrients. Na thutha kũiyũkia njĩra ĩno mĩtĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ ĩhandĩte, no na igeria rĩao rĩa kũhũrana na gĩko gĩkĩ rĩrĩ nini nĩ kĩonereria kĩhonia no kĩoneke. Pampa we kundu turaigwa ni ratukanio na chemical kana iratukanio na thimiti igathondeka kabro. Ni mutamburuko wa giko kiara-ini kia Dandora, arogoti agiko makiuga pampers ituĩkĩte njorua ya uthukangia wa maria maturigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Cio nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti njega ya gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie, na nona ũrĩa mũkorobia ũrahandwo no cio wahota gũkorwo hihi nĩ ĩno ya export, kĩnjĩre makorobia mau mekorwo mahana atĩa. Tũtigane na icio cia makorobia, tũthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte nĩ mathingatĩte thirikari gwĩkĩrĩra ũrigitani na ũthaitĩri wa mĩrimũ ya meciria, kuona nĩyo ĩcũngagĩrĩra kũhanĩka gwa kĩhĩri gwa ciĩko cia ũrathoni o ũndũ ũmwe na kwaga ũmũndũ matũũra-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa Happy Life mwena wa Roysambu, Mũthikabu Peter Ndung'u, akiuga kuongerereka kwa namba nene ya ciana nini iria ikoretwo ikĩrogotwo na gũtwarwo mũciĩ-inĩ ũyũ kwaya gũkorwo gũcũngĩrĩirwo nĩ kuongerereka kwa mĩrimũ ya meciria. And it's not something that we really are very keen on in the country. Maybe it's something that people should start talking about, because the reason why you would carry your child because some people even raise them for 1 year, and when the baby are found, they look very healthy, like this one, a very healthy baby, and so maybe mostly it's just some mental issues or maybe poverty. But nowadays I don't think poverty is really an issue, because we have a lot of people in the streets that have 2 to 3 babies and you cannot touch their children. But then there's a person that has a job and is even married. They have a couple with the husband and they just abandon the children. And there's a new trend of people abandoning all their children. Not just one. A person just leaves their 3 children and goes to Jordan or something. We have had a lot of children abandoned during
and after COVID. Right now, our facility here, it's full. We can't even take more. If you go to Juja, there are some children here who are supposed to go to our other facility in Juja to go to school, but they cannot. So we had to create a makeshift class here for them because the other place is full. So this place is full, the other place is full. You know, we have maybe 61 here, and then Juja we have 110 and all that. So when you look at all that, there's a lot of mental illnesses because of depression, a lot of pressure, unemployment, the cost of living. I mean, young people who are not able to handle issues, tough, issues of life and all that. But all hope is not lost. Na mwirori mwende ndamenyithio tukomba guthumura uri girugathie kuraya ndiracokereria tuthie na mbere na maria matigarite. No twende ona ithuĩ tugetagwo metha-inĩ ya maũndũ ta macio, ona ithuĩ tugaikara thĩ harĩ o kaũndũ tũngiuga. Wa kerĩ njuge atĩ ona matua macio makinyĩte gũkinyio hau, twĩna association ona ĩrĩa andũ mangĩikara thĩ nĩgetha tũhota gũcokia ciũria icio kũrĩ county tũkamoria haha naho tũngĩenda hegũthiĩ atĩa, tondũ nĩ andũ matigũtiga kũgũra na tũtikwenda andũ more Kajiado county atĩ mauge gũkũ tũtirĩ na wonjorithia wĩgiĩ mĩgũnda. Nĩ tũkoretwo na challenge ica ikuhĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu, ũhoro ona gwĩka search ĩgakorwo nĩ ĩroya kahinda kanene mũno tondũ wa ũhoro wa digitization nĩ hĩndĩ transition ĩyo ĩkuo, na tondũ nĩ watho nĩ ũracokirie atĩ o mũndũ no nginya arehe search gwakĩgĩa na tithing problem. No nĩ tũrehoka atĩ Ministry ya Lands nĩ kũnyita ũndũ ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha streamline kana ĩrehe ũhoro wa process ici cituĩke nĩ andũ nĩ mahota gwĩka search na njĩra ĩrĩa njega kana gwĩka any other thing pertaining land ta charging na maũndũ ta macio. Majority of the credit companies makoragwo regulated na the government. Koguo ni ihoya rĩrĩa ingĩkorwo narĩo in the event marenda ku upgrade mawatho marĩa na mĩtaratara ĩrĩa ĩtongoragia kambuni cia ngombo, nĩ wega rĩmwe kũ-incorporate-aga nĩguo from real life experience kana maũndũ marĩa mahotũkagĩra o mũthenya. I believe matingĩaga a recommendation 1 or 2 mangĩheana nĩguo ku make the business environment conducive. Na mwiroreri ngagucunga muhera na tugithie na mbere ni ati atengeri riu tuingire iharo-ini atengeri kuma guku bururi-ini ni macangĩire mahenya-ini ngũrani ma World Road Running Championships na maria mahanĩkire ũmũthĩ mwena wa Riga bururi-ini wa Latvia. Peris Jepchirchir atongoririe Kenya kũiyũkia ngoga ithatũ cia half marathon mwena-ini wa Nyarari, guku Sebastian Sawe agĩtongoria mwena wa anake gatagatĩ-inĩ ka mahenya mangĩ. Ũhotani ũyũ mũnene ũtigĩrĩire Kenya nĩ yarĩkia ĩrĩ ya mbere